Mwega na hĩndĩ ciothe happy new year. Harĩ mbara inagwo atĩrĩrĩ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa no ngwenda kũmũbũri tũinĩ atĩrĩrĩ gavana witũ ndikamwĩta na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga Kĩoni Wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ tondũ gavana nĩwe baba witũ wa county no rĩu mũkĩmenye mũndũ wothe wa ina rwa ndasi kaĩ ithuĩ kathoreki nĩtũthiaga umbũri ithuĩ tũthiaga umbũri njuge nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai na ikaria Rari Kĩrenga ngaheo mweke wa gũtungata ndĩ MCA wao thĩinĩ wa Rari sub county na tondũ mũheshimiwa wanyu hĩndĩ twathuragwo ithurano cietagwo cia NYC nĩguo twamenyanire ngĩthurwo kũrĩa na nyũ twagĩthurwo kũrĩa na Ngai aracoka aratuonekanĩra mwaka wa 2022 na nyũ tũnĩonekanirwo 2017 turaheo mweke wa kũmũtungata twĩta ma MCA ma gũkũ Rari sub county ndĩmwĩre ũndũ ũmwe gavana witũ ekĩte wa magegania mũno thibitarĩ ũrĩa wa Rari mũtumia harĩa Rukuma thibitarĩ ĩyo itũ mũngĩthi mũmĩone ĩkĩrĩtwo tairũ no yaikarĩte mĩaka 7 ĩtarĩ yakwo tũtikĩhũrĩre gavana witũ rũhĩ tondũ thibitarĩ ĩyo nĩyo itũ ya Rari sub county injuge itekwenda kwaria mũno ndĩmwĩre nĩ thengi nĩ gũthura mũheshimiwa Beth tondũ Beth kũrĩa bunge nĩwe tũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ mbeca na nĩ mũheshimiwa mwega na rĩrĩa nyũmũ aigire mbeũ nĩ igarũragĩrwo mũgĩthura mũtumia mwena wa kũrĩa Rari Kĩrenga makiuga wathe ti kwĩremwo ũguo gavana korwo sub county ciothe ciathuranirio ũguo no gũtingĩkĩrĩ kwaga tondũ gũtingĩkĩrĩ na nomination tondũ ona Rari nĩ yekĩte mathabu ĩgathura mũthuri ĩgathura mũjaizi nyũtũ ĩgathura mũtumia na wathe ti kwĩremwo tuge Ngai wa mwega mũrathime no ũguo tũraiga gavana ti kwĩyugithia ũngĩthi county ingĩ kũrĩa gũthurĩtwo gavana agathi mĩaka 10 nĩ ikoragwo ithiĩte na mbere ũguo na ithuĩ gũkũ Kiambu tũraiga gavana nĩ mĩaka 10 na tũkaiga Bethi aheo tamu ĩngĩ athi na mbere Ngai wa mwega mũrathime amwĩke wega tũrĩa mheshimiwa Kĩnyanjui makobi mega njamba ĩno tondũ makorwo maiganaine na nyũtũ ndagĩka ĩmwe tu thank you majority mũrĩega inyuothe andũ a Nyandũma ngeithiai ũguo ucokia geithio ũcio ũngĩ mũrena wagithio nĩ Kũng'ũ Smart Kawanjikũ niĩ njĩtagwo Kũng'ũ Smart njagũrĩtwo kũrĩa kĩa Mwangi kũrĩa Gatũndũ South mheshimiwa ũyũ Beth ndĩmwĩtaga maitũ tondũ etagwo Wanjikũ niwe chairperson wakwa